Jane Kamau. Jane Kamau. Na muthuri ogwitwo Peter Kamau Ngumba. Peter Kamau Ngumba. Kai wale wa bareno ya mundu gwitwo Ngumba. Ni maritwa. No maritwa kuhanana. Ithuĩ tũrĩ a rũgũrũ. Mũrĩ a rũgũrũ. Rũgũrũ mwena ũrĩkũ? Tumĩte Moro. Moro. Oh, thank you. Rĩu no mũikaraga Gĩtengera? Gĩtengera nĩ gũthamĩra tũrathamĩire kuo. Ndaigua ũyũ wetwo Jane Kamau. Jane Waringa. Haya, nawe ndaigua ningĩ wetwo Peter Kamau. Rĩtwa rĩrĩ Kamau kamũrarĩ cia kana o nĩ mũndũ waku? Nĩ mũndũ wakwa. Oh, thank you. Karibuni sana. Ndio akĩigua ũhoro wa gatheri. Gatheri nĩko twarerirwo nakĩo na mĩanga na ndũma na maũndũ macio ma mũthemba ũcio. Ndwarĩ mũnene hĩndĩ ĩyo. Ndĩ wa tene. Niĩ ndĩrona tarĩ niĩ ũrathekerera. Ndĩ wa tene ngima ĩgĩũka rĩ ĩrangorire rĩu ngima no ya matiũ atĩ ngima nĩ gũka yokire ta merage gũkũ gũtigarĩ ngima tene nĩ gũka yokire. Na niĩ ndagĩciarĩtwo hĩndĩ ya emergency. Uyanga we ng'aragu ya mĩanga we nĩ wagĩũkĩte. We nduonire. Ng'aragu ya mĩanga ndiamĩonire. We ng'aragu ĩrĩa ngwĩcia wonete nĩ ĩno ĩrokĩte anga ya itebo ya gathirikari. Ĩyo hatirĩ wĩra. Tũgĩcoka tũgĩkorwo nĩ ngũga nĩ nderagwo ĩyo hatirĩ wĩra. Anyway, karibuni sana na Ngai amũrathime. Rĩu rĩ mwĩ gũkũ rĩ no mũretha Samuel Gathaia Kamau. Rĩu mũthoni agĩtheka tondũ ndareigua mũndũ ũngĩ ũretwo Gathaia. Tiga Gathaia karĩa ga gũkũ. No ũcio no Gathaia. Samuel Gathaia Kamau. No korwo nĩ witũ ũcio. Tondũ niĩ ndirĩ ndaigua Gathaia kangĩ. Gathaia no kau. Na maumĩte Mũrang'a. Na kau koimĩtio Mũrang'a by the way. Nĩyo, nĩ bamĩrĩ. Ithuĩ ndũĩ tũgĩciarĩirwo Rũgũrũ. Guka nĩyo wetagwo Gathaia. Gathaia. Na umĩte Mũrang'a. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Gathaia rĩ the sheriff rĩ nĩ agũtwĩra na agĩtuĩria ũhoro ũcio. Karibuni sana. Rĩu Gathaia nĩwe ũrĩte. Gathaia nĩ son wanyu. Wa kaigana? Wa kana orire rĩ? 2018. Gũciarwo? Aciarĩtwo 1987. 1987. Koguo akĩũra mũndũ ũyũ arĩ o mũndũ mũgima. Rĩu rĩ nĩ graduate. Okay. Orĩire kũ? Gĩtengera. Orĩire Gĩtengera. Gĩtengera. Ekaga atĩa hĩndĩ ĩyo? Andĩkĩtwo nĩ Naivas. Agĩcoka akĩricaini. Akiuga nĩona wĩra kũndũ kũngĩ. Kũrĩa tũtakorirwo kũrĩa mũtakorirwo mwamenya nĩkũ? Nĩkũ. Tondũ augire nĩ mĩena ĩno ya Gĩthũrai. No tũtiakorirwo twamenya nĩkũ. Nĩguo. Na athiĩ no gũthiĩ athire? Na nĩ anyuaga njohi. Nĩkĩo aregire wĩra Naivas. Na kaũndũ gaka nĩ gakoretwo gakĩhinyĩrĩria aciari mũno. Na waria na aciari ũkaigua kaũndũ kau nĩ kaingĩrire. Nĩ kuona ti ũndũ wa kawaida. Ũkona mũndũ nĩ amba erigwo mũruta rĩu ta ũcio graduate akambĩrĩria gwĩka maũndũ marĩa rĩu mũndũ wake wango kĩu atagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Agathiĩ nyamũ ĩthiĩte reke ndĩmwĩre maũndũ mati ma kawaida mekwendwo mahoya. Tondũ mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũĩ wega na ũru nĩ mũndũ ũthomete no agacoka agatonyerera nyamũ ĩyo. Ngai witũ nĩ agũcoka akĩmũhutie. Mũndũ ũgwĩtwo Gathaia orire 2018 na orire mwena wa kũrĩa Gĩtengera aciari ake makĩrĩ haha. Nĩ mũgũkĩte na mbica yake? Tũgũkĩte. Alright. Na nĩ ngwenda mũndũ ũgwĩtwo Chalo agĩkorwo nĩ ekũhota atũnengererie mũtambo wa Kameme TV. Alright. Na Kenya nĩ mbica ro ĩno. Icio igĩrĩ rĩ. Ũrore nĩ ĩrĩkũ? Katũthĩre ĩno. Mũthoni mbica ĩno nĩ njũĩ no ũkorwo ũgĩbangana nayo na tũkũhoya mũndũ ũgwĩtwo Samuel Gathaia akĩoneke nyina wa Gathaia. Ndenda nĩ hikanĩtie mũndũ ũgwĩtwo Gathaia? Nĩ athĩngĩrĩirie. Ndenda warĩrie Gathaia ũmwĩre Samuel Gathaia nĩ niĩ mamu wanyu. Na wĩgwĩte marĩtwo na twĩhana baba wanyu.
kuri ungikorwo ri reke tumenye niku na nitukwendete coka mucii ta mwire Jeni nie Jeni waringa ndoka guku gwa Kameme twina baba wanyu tugigwetha we Samuel Gathaia ucoke mucii nitukwendete kuria ngikorwo ri o uria uhana woka nitugukwamukira. Alright, Gathaia Samuel ni urarerio ni mamu wanyu na reke ngikwire hatiri wendo genuine ta muciari nowe ukwendete na wendo uria genuine na nikio rona aciari aya matingikoma kana mathie handu icerehe ani Saturday na Saturday ni ya maundu maingi matonete mwana wao moka gwetha mwana wao ithe wa Gathaia ira warie mwana waku na ndura ingenda kumumiriria ni atiriri maundu monagwo ni andu niguo na githie hatiri ciana ingi Ngai amutigirire cie kuu ciekuo to mari ni atandatu riu mu focus muno na aya mekuo na ugima wanyu wa mwiri na thayo wanyu uyu ni agucoka arigiuka to hari kimwana kiorite thiini wa hindi ya Jesu akiheana ngerekano agicokire gigiuka riu korwo riu aciari ake ni makirwarire ni kingiokire kwamukirwo nu utigagira Ngai ithe wa Gathaia araria murugu Samuel Gathaia ni baba wanyu Peter Kamau Ngumba haria hothe ungikorwo ri ni ndakuhoya Gathaia wiyumirie to nie kuma ria ndaiguire ni wora ni tiro ndona toro nduraga ndahania ta muto wathuki ona andu maheaga uhoro ndakuririkana ngaigua ngimaka muno uguo haria hothe ungikorwo ri please coka mucii nitukwendete muno no mugwete na ritwa mwire Samuel Gathaia Kamau haria ungikorwo ri ndakuhoya please coka mucii ni baba wanyu Peter Kamau Ngumba no mwira ni umwendete nie ni ngwendete ona we ni uwi ona mamu wao ni amwendete ona mami guo ni akwendete gutire mundu wa guthuire ona kiria gia kunyitire tutiekorirwo twamenya alright no riu akorwo ni twakuhiteirie tafadhali utue alright turari uhoro wigie Gathaia ni uretwo ni aciari aku murugwite Samuel Gathaia Kamau na mehaha na ugikona muthuri akinyite handu ha kugirika maithori undu ucio ni undu utangihota gutaririka na ni no nyende agikorwo he ciana iranjigua na aciari aku matioi kuria mukoragwo ni no nyende gukwihoya na gitio ucoke na mucii atiguo muthoni nyumira na aciari aya he muthuri uratwiraga atiriri ati 2019 ri ni amonete na kimwana kingi giaikara gitengera na atuhe namba ciake ndiga no mukimu icio uneanire haria heno ngari ngorwo ngicioya tumenye ni atia agitwire kana ni akimuonete Ngai twamumenyerere na mugie na thayo muthe kuguru ni kigwekire ni kumira ni accident ni ndamuhoera Ngai na thayo wa Ngai ni thayo niguo ngwenda mugie tondu mwana no arigiuka bithitiguo alright acio ni aciari a murugwito Samuel Gathaia Kamau na ucio niwe rucini rwa muthe turetha alright in the meantime wabi uririkane thiini wa paybill number iria turahuthira neo 8151 account name demo wake amount wekire ikana rimwe 8151 account name demo wake amount wekire igana rimwe mundu ugwitwo aria makoretwo makiamukira bonus ciao mundu ugwitwo Maureen Waja mundu ugwitwo Charles Karaja mundu ugwitwo Veronica Kamanja Catherine Wamboi o mundu ciake ciringi 70,000 Kenya shillings bonus igira thiini wa 815151 account name demo wake ni ukorwo ukiandikirwo ndomereri yo thiini wa screen ya Kameme TV
51 account name Damwake. All right. Taro hinya hau. Aya. Rĩu tuthiĩte oro wega ngũnyitia ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo na tũkĩrĩ andũ ega ithuĩ nĩ tũkwendete na tũgakwenda na wendo wa ma na ke Ngai agakĩrĩria gũkwenda mũno makĩria tondũ Ngai nĩwe wĩ wendo ũrĩa ningĩ mũkĩru mũno. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo arĩ mweri 3 mweri wa 2 2024. Karibu sana na Ngai witũ arokũrathima na agwĩke wega. Aya. Muthuri ũgwĩtwo George Kagima mena nyina wa Ngari nĩ mũkĩrire. Aya, okorwo nĩ mũkĩrire mũngeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Muge wa People Daily na mũndũ ũgwĩtwo Mwaura wa Upendo andũ othe akũrĩa na Ikuru mũgeithĩke. All right. Aya, my sister. Yes. Jambo. Nzuri. Wĩtagwo atĩa we? Njĩtagwo Faith Wanjiru. Faith Wanjiru rĩu kuhĩrĩria na rĩu arita mũndũ wĩna faith. Mũndũ wĩna wĩtĩkio. Githĩ ndũĩ faith nĩ wĩtĩkio? All right, karibu sana. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na ngĩcokeria mũndũ gwĩtwo Chalo ndĩroka rĩu andũ mambĩrĩrie kwamũkĩra ing'otore ciao. Ndĩrawandĩkĩrwo paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩyo 815151. 815151 account name Damwake. Faith witũ. Yes. Rĩu rĩ, anjĩra atĩrĩrĩ umĩte kũ? Umĩte Mũgoiri Kahuro. Faith Wanjiru. Kuma Mũgoiri Kahuro. Haya, Mũgoiri Mũrang'a. Okay. No ũrĩte? Nĩ mwanake wakwa. Egwĩtwo? Etagwo Sam Wanyila. Sam Wanyila. Wanyila. Wanyira ĩno rĩ? Nĩ yaku? Maikaraga Nyĩrĩ kũrĩa Kabuta. Mwana waku? Mena mũiru wakwa. Kanyira. Wanyila. Wanyila kana nĩ Mũgĩkũyũ? Haya, Wanyila ĩno rĩ mwagĩte na? Twagĩte na mũthuri ũgwĩtwo Paulo Makoha. Mũbaruia. Paulo Makoha. Nĩwe mathire na kĩrĩa na Wanyila ũyũ? Aca. Maimire kũu atĩ na mwanake wa mũiru wakwa. Wanyila Macaria. Koguo Wanyila nĩ ahika mũiru nĩ kuga nĩ mũtumia wa? Mũtumia arĩ wa mbere niĩ ndarĩ wa kerĩ. All right, koguo Wanyila ahikagio Gĩkũyũ? Aca, Paulo Makoha ahikĩtie Gĩkũyũ. I mean sorry, ndoriga Makoha. Makoha ahikĩtie. All right. Owe nĩwe warĩ wa kerĩ. Na ũcio wa mbere nĩ akĩrĩ na ciana nene? Haya, ningĩ nayo koguo mwahikĩtio hĩndĩ ĩmwe kana nĩ mwatiganĩte hanini? Nĩ twatiganĩte. All right. Na rĩu ciana cianyu igĩkĩmenyana na igĩkĩgĩa ndũgũ? Haya, rĩu mũndũ ũyũ agũkũra mwaka ũrĩkũ? Mweri wa kanana Ruto akĩnenehio. Koguo nĩ 2022. Githĩ tiguo? Mweri wa 8. Na gwatuĩkaga athire Nyĩrĩ? Nĩ gũikara maikaraga Nyĩrĩ na mũiru wakwa. No niĩ mweri-inĩ wa kanana rĩ ngĩhũra thimũ ngĩũria mũrũwe kana Samu arĩ o kuo. Akĩnjĩra Samu rĩ ndoĩ harĩa athire. Akiuga ona ngathire gwetha wĩra side ya pipeline. No gũka gũkũ Nairobi rĩ mokire nake na magĩikaranga nake. Oyo agĩcoka Nyĩrĩ? Aca arĩ o gũkũ Nairobi. Mwanake ũyũ wa mũiru wakwa. All right. Mbica ũkĩrĩ nayo? Ndĩ nayo. Aya, na ngwĩciria Gĩtwaro korwa arĩ haha nĩ angĩrateithĩrĩria maũndũ maya nĩguo mbica ikorwo ikĩmemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Kameme TV. Sam Wanyila ũrĩa worire 2022 arĩ na mĩaka igana? No 1995. 1995. Ũcio no mũndũ warĩ na mĩaka o yake igana mũndũ gwĩtwo 28-29. Na rĩu nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩoneka. Nĩ anyuaga njohi? Kũnyua niĩ ndiũĩ no ko nĩ makundaga ndingĩkũhe wake biũ. Ngĩmenya. All right. Aya, nengera mbica ĩno. Rĩu haha tondũ ndĩrona aya nĩ anake ana rĩ? Tigacio rĩu me mwena ũrĩa ũyũ wĩ mũico ũyũ. Ũyũ wĩ mũico nĩ mwana waku? Ũcio wĩ mũico ũcio. Aya, reke tuone mũthoni kana nĩekũhota gũkorwo agĩbanga mbica ĩno tũkĩmenya rĩu ici ingĩ imwana ici nĩ ciao? Icio nĩ arata ake. All right. Aya, mũndũ gwĩtwo Chalo. Mbica ĩrĩa twĩnayo rehe kamera mũno. Mbica ĩrĩa twĩnayo nĩ gũkorwo tũgĩbangĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Mũthoni na ĩna andũ ana koguo rĩu ndiĩ kana no ĩhote
gũbangĩka githĩ tiguo mũndũ gwĩtwo channel ndĩngĩhota gũbangĩka rĩu mũndũ ũrĩa tũretha nĩ ũyũ nĩ ndutĩte ingĩ wiki rĩu ndũrĩ nacio rĩ tũiga rĩu horera oro ũguo tondũ noka nacio mbica nĩ ĩyo ĩrĩa rĩu mwanake nĩ ũyũ Sam Wanyila mama yako yuko hapa nĩ aragia Gĩkũyũ nĩ aragia Gĩkũyũ na iguaga Gĩkũyũ Sam Wanyila mamu wanyu egũkũ Faith Wanjiru o kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a na ũguo nĩguo gũgĩikaire chana mbica ĩyo mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni oka nĩ egũkorwo agĩbanga na we ndĩrenda gũgĩbanga ona narua thĩinĩ wa paybill number nĩyo 815151 815151 account name Ndamwake amount igana rĩmwe wĩbange kamũiria nyina wa Wanyila umĩte 815151 nyina wa Wanyila ndĩrenda warĩria Wanyila baba wa weho baba ndarĩ ho nĩ arĩkĩtie kũhurũka ahurũkire rĩ ndingĩririkana mwaka ũrĩa ahurũkire no nĩ thutha wa nĩ mbere ya mwana kũra nĩ mbere ona nĩ mathiĩte na kũu kwa ithe na magatiga mamũhurũkia na magacoka wendo wathiĩte mathiko niĩ ndiahotire gũthiĩ tondũ ndiarĩ mbia ndiarĩ mbeca maikaraga nao niĩ ndaikara gwitũ nake mũiru wakwa nĩwe waikaraga nginya na ciana ici kũrĩa Nyĩrĩ na mũthuri we nĩ wamenyithirio mũthuri nĩ akuo nĩ nderirwo no rĩrĩa rĩu nderirwo rĩ ndiarĩ ona ki mũndũ ndũngĩakĩbangacire ũguo kũrĩa arata ũguo kĩmere kũrega ndaregire nĩ ũrĩa rĩu ngoretwo ngĩnyita mũciĩ witũ ngakorwo rĩu na mami rĩu nĩ ũngĩakire atĩrĩrĩ mwana witũ korwo hatangĩkorwo rĩngĩ nĩ harĩ na tũmacani ngoro rĩ aca hatiarĩ macani ngoro nĩ ũrĩa rĩu gũkaga ũndũ ihenya na rĩu ũramenyithio wĩ mũbange rĩu ũkĩmenyithio wĩ mũbange nĩ mũbange rĩu ũkarigwo gwĩka atĩa ngĩra mwana wakwa thiwe wohore baba wanyu hatirĩ na thĩ na thĩna mwanake nĩ athire nĩ sawa rĩu ndĩra warie mũndũ ũgwĩtwo Sam Wanyila ũmwĩre wĩ gũkũ na nĩwe nyina no mwĩre rĩu aĩko nĩ araigua thauti ĩno acoka na mũciĩ alright aya Sam Wanyila ndakũria o wĩ harĩa ũrĩ wĩyumĩrie na wĩonanie tũtige gũthumbũka meciria ona gũthĩnĩka ngoro ona gũgwetha kũrĩa tũragwetha nĩ ngũrĩrĩirie mũno no ũngĩyumĩria harĩa ũrĩ niĩ no ndige gũthumbũka na gwĩciria mũno na gũgwetha mũno Sam Wanyila gwĩyumĩria aya gwatuĩka wokire pipeline na kuma hĩndĩ ĩyo ndũrĩ wakĩonekana mamu wanyu haha nĩ wagĩte twana tũngĩ na kĩrĩa na mũndũ ũyũ aca ũrĩ okana kamwe aca acio angĩ ndĩ nao Wanyila nĩwe mũnini kana nĩwe mũkũrũ nĩwe wa kerĩ koguo nĩ wana kana ka mbere haya ũgĩcoka ũkĩhikio ũkĩgĩa Wanyila ngĩgĩa Wanyila nĩ ndahikĩte na mwana ndahikĩte na mwana no kamwe wĩnako aca ndĩna tatũ sawa rĩu rĩ Wanyila nĩ agũka twĩtĩkie Ngai atĩ Ngai ũcio wonaga kũrĩa ithuĩ tũtangĩhota kuona rĩ nĩ ekũringaringa Wanyila nĩguo akĩonekane ndĩtiguo no rĩu mũiru wakwa nĩ ndakoretwo ndamũria atĩrĩrĩ niĩ njĩrĩra Sam kũrĩa arĩ ndamenya kũrĩa arĩ rĩ niĩ ndirĩ na thĩ na thĩna akĩnjokeria kiugo we rĩ wendire Mwangi tu Mwangi no rĩu nĩ mwanake wakwa ũrĩa mũkũrũ kwĩ Sam akĩnjĩra we wendire Sam tu niĩ ngĩkĩrigwo handũ hau harathiĩ atĩ nĩ ekũnindia kũhe ũhoro aya na mũrũwe ndamũria rĩu nĩ thiĩte nginya kũrĩa ikaragĩra nyũmba rĩ mũrorongo rĩ akanjĩra ĩhĩ Sam rĩ angĩrĩ na ũru rĩ nĩ angiugĩte ngamũria atĩrĩrĩ mũtikĩnjĩre kũrĩa rĩ ndiye gũthĩnĩka ngoro ngũria kĩũria kiugo kĩu werwo rĩ atĩ we wendete Mwangi o Mwangi tu rĩu kĩu nĩkĩo gĩatũmire rĩu njikie na njika na wanakorwo magayanĩtie kĩũndũ kĩu niĩ ndimagayanĩtie ndoire Mwangi nĩ gũkorwo nao maikaraga na Mwangi na Sam Mwangi akĩhana ta arwara rĩ niĩ ngĩoya mwana ũrĩkũ ũcio ngĩthiĩ ngĩmũtungata wega na agĩũka nomo rĩu Sam nake rĩ
Sam nake riu niwe maikarire na uyu mutumia riu maikarangite niguo riu ndiambiririe kumuririria riu niguo anjirire weri waigire ukwenda Sam tu na nie ndakinyagira uguo nigetha gutikagie kauru ka guko nginyite kundu ta guku no riria aregire kunjirira nie ngiona ngiomenya reke nginya guku riu ndirenda riu no thie mwena uri ungi ni ukwirwo ni nungari maundu maria ngwenda wandikithie tugucoka turigweta ni njui Sam ni ekuoneka all right sawa sawa ngai akurathime muthoni Sam ni we mwico mwena uyu koguo kungihoteka ndikana wageria guthaka nayo all right ino ni tabarira ya jajo na tuthie cioro wega na thiini wa cheza sita uhuraga *675# option sagura option 1 cheza sita sagura option 2 cheza na manyari ucoke wikire namba ciaku cia munyaka 6 gatagate ke mwe nginya 6 cokere we ha amount wikire gatagate ga 20 nginya ngiri pin yaku umirumiririe na uririkane ugithaka makiria ma maita mathatu ndirakwe 5000 Kenya shillings iyo ni kindu gitagwo bonus hura *675# akirehega reke ndeherwo mugeni ucio ungi na wendi woni waku wa ukuwa atia uhoro wigie mutumia uyu uma haha na riu akiugo kiria eru na tondu inyuĩ muri andu oge muona atia kai hagite na uhoro wigie gukorwo neta hena muthutukanio gatagati ka ciana ici cieri we urona atia na nyandika ngira woni wa na ihenya tondu ni njui onawe ukiri ndagitari mwena ucio unjire uria we woni waku wake wona all right tondu kuratuika erirwo we wendire Mwangi gukira Sam ugakori ingihita ko hena muthutukanio no ne gwenda kwira mundu ugwitwo Sam Wanyila agikorwo ni uratuigua no nyende ucoke na mucie menyikana uhurire tu mamu wanyu thimo mwire we wi sawa na maundu mathie na mbere ni ugu niguo ndona tare guo kuragithie wena ni njui ni uretha king'otore giaku gia gwika maundu meri matatu ndenda gutuma thiini wa 815151 815151 account name Damu K amount wikire igana rimwe all right mundu ugwitwo Timothy Buru ona we na ciringi ciaku ngiri 70 mundu ugwitwo Josephine Wagio ona ciaku na ciringi ngiri 70 wibangange na ihenya thiini wa 815151 account name andika Damu K amount igana rimwe we mwega wega uhoro waku ni mwega pia mundu no ni ana joki kuma ku Naikuru ana joki kuma Naikuru na Naikuru mwena uriku mairo 6 no urite nkairitu gakwa getagwo Margaret Wanjiru Wanjiru thiini wa ciana iria ciothe waigua tugetha guku 95% ikoragwo e boy child riu kairitu ni kamwe twiri oro uguo na turetha mundu gwitwo Margaret Wanjiru nyina haha nyina Wanjiru ni wakaigana Wanjiru no gatano Wanjiru ni wa gatano all right riu Wanjiru ri aciaritwo ri Wanjiru ni wa 209 all right Wanjiru ni we mundu gwitwo kamso ikara na bicio ya Wanjiru menyo Wanjiru ri 29 na mamu wa wakiri haha orire no koro 209 aciarirwo 209 kurorire ri orire December tariki mweri wa 11 date 15 mwaka ucio rathirire ni athomaga karakoretwo geka 80 riu wecirie ureciria gunike gwathire korire Naikuru ndari handu ngithama hau ndathamire ri ndathamire ta Jumatano nake agithia Aramithi ati erire tona tu tungitwao ati reke nyone bara haria ikinyite matiacokire kumuona ringi na ni ndari kibarua ni mwahitanagia aca tutiahitanitio na ha mutiranete ona kaundu to ria muciari ringi akihahithagia mwana no muciari no nginya agaikara agikuraga ritho aca no ngithie ni anjirire atiriri mamureke ngutware guthi kuhura nguo urikangie niguo tucoke ngimwira aca ndeguthie tondu ngimuonia ira kuhura nguo ngimwira ndeguthie ningeka ati ntugathi nake hindi ingi riu ni ngicoka kuma kibarua ri ndiamukorire ndaga kumukora ngiuma ngithi kumwetha
ngimwetha muthenya ucio ndacoka nyumba thaa thita riu kuria ndaumite kuria ndathamite na ndari thimu. Alright, turario horo wigie mundu ugwitwo Margaret Wanjiru kairetu ka 209 karia gakoretwo karikia 8 koguo riu angirathire form 1 aranyitire ki arari na 250 ni aretitwo thukuru ni ona ndiathire gutinda ngicugurika kigerio gikiuma ni orite kana ndorite ni athiete mandungiahotire kucugurika ndikiahotire tondu na stress nyingi muno. Rugitwo Margaret Wanjiru no nyende ucoke na mucii ni tondu mamu wanyu ena kigiriko na kieha gititiguo nyina wa Wanjiru ndina kieha kingi biu riu baba wao eho wa mwana uyu kana eho muikaraga nake kana ni mwambite guikaniria moko twi nake ni uramwirite ni uroka ndanoka we ndanahota guka muiga umwe ikarie mucii no ri ungiake atia ni fair no wega umwe gikarie mucii riu ri ndina wariria Wanjiru mundu gwitwo Margaret Wanjiru msone wahota gwika ati bici yo haya thank you so much mundu gwitwo Wanjiru niwe urite na nyina haha na nikieha muno ciana gukiura igatiga aciari mena githagathago no ukiri na twana tungi nyina Wanjiru ndina waririe Wanjiru uri o hau umwira Wanjiru coka na mucii Wanjiru ni ndiragwita ucoke mucii tu tondu tutiahitanitie ucoke tu tuthirwo ni kieha tondu ona ciana cianyu itinda ikirora na thome kani uroka ningihoya tu hari uri wiguringwo tu ni tha ucoke mucii tuthirwo ni kieha. Alright, nyina wa Wanjiru haha riu we wita muciari ta wiki iratu-ini cia mutumia uyu mwana ni ararikirie 8 na ndanonekana niwe wa mbere aca. Alright, nyina wa Wanjiru gwenda ucoke muno ri ungiheana ngari na ugie na wetikio ati mwana ni agucoka na gutiri undu muru ukuhanika gitiguo niguo ithui wira ni twawanjia na gutiri na nduru tugagwitia undu kambiria kuhaithio ni mikoro iria yugaga ati angai ati anga maniari igate anga tutumire mbia iyo ni mikoro tigana yo gitiguo aya ngai akurathime uthii ungeithanirie kuria mairo inya mere tafarira ya Jojo maniari ni amendete gitiguo ni njui ni matwendete. Alright, aya thiini wa tafarira ya Jojo tumana mutumia ugwitwo nyina wa Wanjiru na mwana wake ugwitwo Wanjiru Margaret Wanjiru agikoni ni wonete kairi tutakau wona twikia thiini wa Facebook twire niguo tumenye ni atia. Alright, na riu ni ndenda gugutiga moko-ini ma mundu gwitwo Dan Wainaina guthomere mohoro